A very good morning. A very good morning. And of course, a very sad morning. A very sad morning to our families in Gikomba. No igorone amao the more the troiga terere. Ate gotire rearaga na retioto. Goture yuraga na dekie. Wewe mutogu todo reke ngwire. Wewe modo we muoyo. Tigana na kuria kwa momoka. Wewe modo mutogu todo we muoyo. Modo maya mage togotigira Ngai. Todo igoro ria maundu mothe. Mutheni wa Ngai atoragio no Ngai. A very good morning, a very good morning. Goko Kenya na Korea na Kenya. A very good morning. A very good morning. Gikomba, we love you so much. No igwa Gikomba ndirenda wigwa o tondu we wanjukiria. Ni mundu inukire musherere muno. Giuma kore kwa mheshimiwa Kiara ho the late. Jora muwa Gikomba. Wakahora ni mura igwa mu Gikomba. Thank you so much. Ruru kinyere andu acio aito maraigwa matindikitwo muno ndirenda kumera atiriri. Inywe mutiri atindike tondu muri a Ngai. Amen. Utindikagwo uria mwega. Uria wina kaundu ga gutuma atindikwo. Yes. Wewe na kiara kia biashara. Mutingiokorwo guthi gutindikwo andu matari marokira na matokiraga na andu agufora na mekina na meici na ithayo. Utindikagwo mundu wina kanyamo. Yes. Na kanyamo kale tukoragwo nako ithui nyumba ya mumbi. Ni kiara kia biashara. Yes. Riu tiga kumaka. Tiga kumakio ne kuu kwa momorwo. Kiara na githi ndwatigirwo. Wiri ona kio guko wina kuo. Ngai ndakuhe muoyo. Na githi were utiwe wari kuona niwe wikuo. Riu kiara kiu no kuhutithia handu hangi na no gutherema. Ngai niwe kuria mbura. Na mumbi ndire hindi kahuka. Yes. Kana kuma kuthio kanjorithirie keno. Kana gucoka Nairobi ya rugongo. Yes. Kana guthi kuonjorithiria nginya Mararare. Yes. Ona wathie Naroko no nyumba itu iracunjurie gicunju na ni Ngai gutwenda. Kana ogothie diaspora, kana ogothie Russia, kuria guothe ogokorwo ndirenda gukwira wewe na kiara kia biashara. Ithuĩ nĩ tũrĩ kiara gĩa kũnorithia. Ithuĩ tũtirĩ kiara gĩa kũhukithia. Ithuĩ nĩ tũrĩ kĩrĩa tũragio na nĩ kiara kĩu na tũhetwo nĩ Ngai. Koguo we mũikari wa Gikomba na matũra marĩa marigicĩirie. A very good morning. Ta wĩikarĩre haha nĩgetha tũkorwo tũgĩcanjamũka nawe. Kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8 tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe muthenya wa umuthi. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe gwa koroka. Ona we waroka wakora ti kwega. Ndakora we wĩna ũtonga ũrĩa mũnene mũno, wĩna kĩara gĩa kuonjorithia, and you're going to stand up again. Mama mboga, tiga kuga ũmũthĩ ndũrainũka na mboga, wĩna muoyo. Ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene mũno mũno makĩria ma mũno. Na ithuĩ tũrĩ a Ngai. Na togotora tũrĩ a Ngai. Ithuĩ twĩtagwo kĩrĩma. Yes. Na kĩrĩma gĩtienyenyaga. Na nĩkĩo gĩtagwo kĩrĩma. Yes. Kĩrĩma nĩ kĩrĩma. Gĩtienyenyaga. Kĩrĩma gĩtithiraga. Na kĩrĩma gĩgũtũra kĩrĩma. We are going to be upstanding. Yes. Still. Yes. Like the mountain. Ngai no ekuria mbura na tuhande. Ate. Na tugethe. Urogakora ate kirima gĩikũrũkĩte. Kiamene kia Badea. Mount Kenya gĩa Kenya. Ate kĩharũrũkĩte. Ithuĩ twĩ kĩrĩma. Tũrĩ a Ngai. Yes. Tũtikũinaina. Tũtigwĩcokia. Tũtikũrũa. Ithuĩ tũkoragwo maru-inĩ. Yes. Tũrĩ a nenyaga na kĩrĩma gĩtikũinaina. A very good morning. How are you? 20014. Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning. Feeling a bit disappointed, but in everything we give thanks to the Most High. Amen. Nenyaga ithuĩ nĩ twakũhoya. Yote 9:10. Niĩ njĩtagwo Baby T. A very good morning. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba. Good morning, Baby T. Good morning to you. Yote 9:10. I tell you. You're looking very good. Thank you. Yes, yote 9:10. Regardless. You're tuokera. Yes. You look like fine wine. Yes. Yeah. Thank you. Regardless. Yes. Regardless. Tutikwemena. Asha. Tutikuhitha hips. Asha. Hapana. Asha. Tutikwaga tekwarahuka. Tutikwaga kugoca. Tutikugereria turire. Tuhithe ma biceps. No. Asha. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa. Ũrũgamagia makũmbĩ. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. The mountain
will always stand because it is the mountain. Gikomba ndoito akirima ndakwira kirima no nginya kirugame tondu ni kirima utiga gutinda hau ukihe ngoro thina ni ndokirio ni ajora mwa Gikomba tondu nyinukire ndi mundu mucererema ndaikaragire kure ndirathire macaka yakwa mweshimo kiaraho mutumia wake ugwitwo Jackie ni murata wakwa muno I saw you guys na twarikie macaka ya turakihurukanga kuu nginya o mathaa mangi ndecirie Gikomba kimomoro tu moko ndukuriku okundu muikarite. That is very good. tugathi na mbere na gucaka ya family yo ya mweshimo kiaraho ni wakore gwitwo Nyandarua na gahurukio muthenya wa Friday area yukite riu ithu tugakiuga tondu Ngai ni atuhete muoyo na ti kwagirira ati no kumomoka hanini gukumomoka no gatuma kanini no haria mbere hena kindu gigwitwo utheri koguo tukiarahoka rucini ndakora Gikomba thina charanjora mwa Gikomba angao agathigara anga thimu ta 59 niki kurathie ni tumomoreirwo ndamura tigai kumomoka oima utakimomoreirwo guoko gwaku kuri oho moko winamo akibe wa dami cia kona retha ku na tomoko Mùgikuyu ni kiara kia wonjoria na tutaomoka tena. I'm telling you. We give all the glory to God. We give you hugs. Yes. Our mountain, we give you hugs. Ajorithia oria all the metagwo bottom up. Nitwamuhe hugs. Aria metagwo the real hustlers. Marokaga kou thoko ya Gikomba thaa 8 cia utuku thaa 9 na maundu matiganite sarakasi iria ciothe turonire cia governor Sakaja icio irare o ipindi cia kwenda kuhamurithia mutheni wa Ngai. No ndirenda kuga na kayo kanene ngoiga ati mutheni wa Ngai atoragio ni Ngai ona ngitorio ni thirikari mutheni wa Ngai atoragio ni Ngai ungihoka thirikari we murume ndeke ngora ungihoka mundu wa thi we murume mutheni wa Ngai atoragio ni Ngai atoragio no Ngai ona ngiwa kio gitirumboyagio. You are going to stand again. You rise. You are going to rise again. One of those shadows, those shadows huko chini. You are going to rise again. And even stronger. Yes. Do you know why? Moka zaidi. Do you know why? Yes. Ona atharia. Matiwe rocio. Matiwe. Tirwao. Rocio ni rwa Ngai. Mutumani. Mutharirio. Tuigananitio na kindu kimwe. Gutire wi rocio. Gutire. Hakuna. Na reke ngwire rocio na kiriga reke ngwire na ni ndirakwira tondu turi Ngai na tuturaga tugite ni ithue twari kuona no ithuaya ni ndirenda kwira mundu uyu ranjigua na ruthiomi ruru rwitu na njigue wega tondu kwa na thambio njowe ici ni amecoke na matiatharirie andu acio a Gikomba magithondeka rũĩ rũrũ gwete nginya ni akanyua rũrũ ni matharia wega tondu ni makwenda hihi cumari magiake na makiherithie Mùgikuyu no tuturite ku hindi kuma hindi ya mau tuturite kuo andu itu marari ha Kirinyaga road marathambio ni floods gutire uranyurire andu itu ni maramomoreirwo Githurai andu itu ni maramomoreirwo Roysambu riu ni mamomorerwo Gikomba haria monagirwo boco the heart you know the heart the heart of biashara cia andu aria metagwo hustlers I don't believe in that word but let me use it tondu ni makiragwo ritwa riu no ni uria njui ni ndirona hena thina ni ndirona hokite wega muno ni ndirona hehega muno ndirona hehega muno tondu nake Mùgikuyu ri utamuthogothe hakiri ciake umuthece ndawa kana umune moko kana umurenge moko hau no ho tungikorwo twina problem so long as ni wokira na wathi na wekira wira ni njui he kaundu waheherera Ngai waku na ni akuigua na hario itua watua ria ngoro ni yo itua mundu agituaga atua itua riria Ngai aguteithia nario no ni turauga magerie mamomore mage kumomora manyarare Mùgikuyu mauge hindi ya maandamano ati Mùgikuyu arogotirwo maragwa ati ucio nge kirogotwo Kirinyaga ati oke aiye Nairobi kwagira Mùgikuyu gitio kumutua takataka we ni we takataka ota gutua ati andu acio ranyamaria ni takataka we ndo takataka we ndo mafia kuku na sisi ni wa Mungu na hatutaisha ndio kana ni uraigua ni ndaigua wega biu ati ithuĩ turi a Ngai uri orugamagia makumbi na ekuria mbura na no tukuhanda ndakora no ona mbego no iguthunduka no iguthunduka koguo ndukagikorwo wina uhe ngoro thina
aria mamomorerwo riu ni manyitithanie riu South B, South C na Isiri ni nyitane wega uria inginyitana no ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makombe kiria kinjakaga makiria gutire mundu wira ucio hiyo kitu unifurahisha ithuothe gutira makania wina ngari 50k kana wina borithi cigana ikurumagirira gutire kuria maramenya no gukorwo hihi na kura nyingĩ ciaregani a thirikari ya kunyamaria na konoha na koraga na abduction na gututwara Haiti ti Singapore magathie kuu magathararia na makadire ibande kuma itiroima ndi akwirire muthenya ungi haha ciakirima ibande itiroima no riu ti horo wa gibande tiri uyu horo wa rucio riu gutiri uhoro uyu wa kuna mtu anajua kesho baby kero boro rurangenia muno We love you Gikomba, we love you so much. We waigua ta uraigua okinyete mwisho ta uraigua we mumene muno. Reke ngwire God loves you. God loves you. We love you. God we are so together. Yes. Mutikonyamareka. Mutikonyamareka. Na ithuĩ gutire hindi tugokira tuirio ngoro ni andu itu. Nikio ndirakwira atiriri. Wihe hinya. Wihe hinya. Wihe hinya. Murango mo wahingwo ri. Hingukaga meingĩ. My friend. Yes. Rĩmwe Ngai nĩakũheragio na comfort zone. Agagũtwara handũ hangĩ agũtheremie. So ndĩreciria we are being promised Singapore during the day and being delivered to Haiti at night. It is what it is. Tell me why. It is what it is. Why should they? But in everything, we give thanks. Give thanks to the Most High. Ndiraweigua ni. Ahorere andu itu rwimbo. Ndiraweigua cio cai ni uthararire. Tugotera Reverend Radio kia tuheshia polygamous ohoro wa atumia ingi kirikaniro-ini tuthomere Maraka 2:13 nginya 16 tumenye ohoro wa polygamous kana njega ka ti njega nikaba tweterere yo riu ri ndeciria ni kwega ndina roho wa gukugura rwimbo rwiharwe Ngai akiuria mbura tukihanda no tukurima ndera tuine nyimbo cia Ngai witu twahota atia kumuinira kai mutoire kindu turia tharirie yani surely na kuna mtu atafikiria ati hey kai na kai nama arago atire ero ni acid maundu ni maingi matari nyumba ya mubi manga yugite igokira tene guthura acid men it's acid igwa acid toxic ni acid men na ithu acio etagwo acid katombe twere boruru tondu rwina Ngai muingi muno tuthiaga guku mothe no nyende kuigua deputy president akuga atia muno tone wa kirima ndetereire muno deputy governor wa Nairobi ni wa gwitu etagwo Muciri tuigua ria kuga iguru ria Gikomba kiu no nyende muno kuigua we are all ears na ninge ona mangikiaga kwaria turakiaria na Ngai Ngai arakiuga ate twi sawa kana we moro uraigua ate we thamiri ciaku uraigua ate mwaosh hatiri undu ungi ondu na ihinda riaguo riu koguo na ndu ugikikaga nigetha andu mathome na ngukihoka githomo kiu ri ni gikinyu ona kirio kio ngubaro we I tell you yes mama mboga endi na mboga nyumbani leo I am telling you nora ke nguire ene muonire Kanyamuka Irani ati karona ni no gakinya Kenya tiga Kenya Nairobi hauga no ihuti na Nairobi ne kuheririe muno kuringu ngani kio maragitharia gugikorwo gutire kindu gigugikorwo matikia githaria cia ngoroba hey haya
Karwimbo ndĩraigua gakĩina kĩongo karĩa njiguaga gakĩinwo ngari-inĩ ya rigiji. One time, one time, karutagwo kũ tondũ nĩngwenda gũkahũra. Na ndiũĩ nũ kainĩte one time. Njiguaga gekega ĩ. Nĩ ka danceable kwanja ĩ. One time tũgatukania na ici. Wanasema ni one time. Karwimbo kau nĩkĩndaka misi ũguo. Na kainĩtwo no Stacy. Haya nĩngũgeithirie mami. Ithĩka mami. Tikwega. Tikwega mũno no tikwega. Kuinĩtwo no. Karwimbo kau kainĩtwo no. Kareka sema one time. Sema one time. No ũcio ũrauga nowe ũinĩte. Mwene rwĩmbo. Oh my father.